Ari twajeta Kaka James kana Kaka James Mwangi na ndutaga wira kambuni ta Kaka James Concrete Enterprises. Ino ni kambuni ya andu anyinyi na yambiriirie miaka 7 mithiru. Miaka yo 7 ni tukoretwo na thabari ndaihu kana nguhi tondu ni twambiriirie na ciringi 750 aricio ciari initial capital. Geri horo wa ciringi 750 nicio ciambiriirie na gutuhe capital ya kugura muhuko wa thimiti. Arigu wambiriirie guthondeka ventilation blocks. Ventilation blocks icio nicio twahuthirire ta product ito ya mbere ya kwambiriria wira. Ni ndu wa wagi wa mawira na maundu mangi niho hatumire nyambiririe wira ucio na ngiona tugithie na mbere ni twahotire gukorwo tugithondeka ventilation 200 na muhuko umwe. Tugithie tukurite o uguo tukiambiria guthondeka mahiga ma blocks kana solid block. Na tondu muthanga ndwakiri muingi uguo no wakorogota tukiambiria gwikira shufa cia njohi nduru. Ndio nirio njohi ciari ciendagio kwa uingi muno. Koguo ndaihuragia shufa mahiga-ine na makiambiria kuhutha. Demand ya mahiga macio ikiongerereka igitukinyia handu ha kugura machine na tondu ni twaheirwo youth fund ya 50,000 tukiongerera maundu ma manufacturing ko tukihota gukorwo tugithondeka blocks. Wa mbere ni thina uria ndari naguo tondu gicagi kiria njiarirwo kia Wamagata ni kundu kwari na thina muingi muno na ungiguika wi mundu wa gicagi kana ghetto ni hinya muno heo wira handu. Riu ndeciririe njira iri ingikorwo nayo ingiandika nayo wira na nyandike andu a gicagi gitu aria matangioywo kundu kungi tondu wathii wi mwanake wa kuma gicagi nimekuona mwanake no atuiye mwanake no atuike maundu no riu tondu nie ni ndakemenyaga tutikoretwo na thina ni undu wa kwiyendera ngiambiriria undu ungi embrace na kana ungioya anake a gicagi gitu na noguo ndekire. Tiga wira wa mahiga ni tugeretie mawira maingi muno. Ni tukoretwo tugithondeka dusters cia blackboard. Twaguraga offcuts tugacithondeka cigatuika mbao njega tondu ga shape ka blackboard duster kahana thabuni. Tugathondeka kuma offcut ni tugathondeka niguo tuhote gukorwo tukiona ciringi. Mutongoria wa bururi Mugatheti Uhuru Kenyatta ni tucemanitie o tukiariria uhoro wa miako na mbeu njithi uria ingikorwo empowered. Rafael Tuju ni twacemanirie nake. CS wa gwitwo Kĩũnjũri ni tukoretwo nake. CS wa industrialization Betty Maina. Ndugikorwo gika maundu na njira iria andu angi mareka nayo no korwo ukimake impact thini wa mitundire ya andu. Koguo ni ngeragia muno gukorwo ndina maundu tofauti na mangikorwo magiteithiriria andu go solve solutions. Ni ngoretwo na kahinda ta kau ta miaka iri mihituku tondu twakiambiririe wira na andu angi twari nao na hagikinya handu o mundu ni aragucia na gwake na tutirathie na maundu maria tweranite ni turathie. Uhoro ucio no andituhire muno na nginya ngicenjia kuma mwena ucio ngioya raini tofauti riu ngioka direction ingi. Tutigeri uhoro wa affordable housing na tutirahuthira indo iria cironekana local. Na ningi ni challenge nene. Tukiaria uhoro wa affordable housing thirikari itu ni tuhingeire ningi mititu muno. Koguo nyumba ni irathie cikigiaga goro tondu tutari na rufao tutingihota gwaka nyumba. Iyo ni challenge nene twinayo. Ungienda gutuona tukoragwo handu hetagwo Mwariki kana barabara ya Pipeline Mutaita Road twi kilomita 4 kuma kihingo-ini gia Kenya Pipeline. O hau mwena wa rio ni kuona kibao kiandikitwo Kaka James Concrete Enterprises. Facebook twitaga Kaka James
kaka James Mwangi kana kaka James Concrete Enterprises na kũu nĩkuo mũciĩ witũ.